Ambunge erĩ kuma kaunti-inĩ ya Narok Ken Kiloku na mũrunawe Gabriel Tongoyo nĩmamenereirie kamĩtĩ ya mĩgũnda makiuga nĩ yacenjirie ũiguano ũrĩa ene mĩgũnda mwena wa Suswa na Duka Moja mekanĩrĩire na kambuni ya Kenya Railways harĩ marĩhi ma mĩgũnda yao ya waki wa reri ya SGR. Miezi 2 na wazee wamesign ama mafamilia wamesign contracts, wako na offer letters, then all of a sudden from nowhere watu wanatokea wakiambia Wakenya ama wakiambia watu wa Narok watalipwa shilingi 650,000 badala ya kile ambao walikuwa wametia wame kidole. Watu wetu wa kutoka kule Suswa na hiyo njia yote ambayo SGR inapitia vile wameendelea kwa kunyanyazwa. Kule mbele price ya mashamba ilikuwa juu, lakini inapofika kule Masaini au Narok bei ya mashamba imekuwa half. Ambunge aya nĩmorĩtie kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania ũndũ ũmwe na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ gũthuthuria ũrĩa marĩhi maya manyihirio nginyagia ciringi 650 harĩ ĩka gũkĩringithanio na icigo iria ingĩ iria irĩ nja wa kaunti ĩno kũrĩa reri ĩyo ĩgereire kũrĩa andũ marĩhagwo gatagatĩ ga ciringi mirioni 2 nginyagia 4 harĩ ĩka. Tunataka kuuliza pia kwa sababu tuwajua ni nini imelipwa Wakenya kuanzia Mombasa mpaka Ngong na tuwajua ni nini imelipwa Wakenya kutoka hapo mpaka Kidong Ranch. In fact, Kidong Ranch has been paid milioni 200 kwa eka. And then we have papers to prove ya kwamba hii ndio unyanyasaji ambayo inafanyika. We also tunataka pia kuambia the Anti-Corruption Commission, we want to call the DPP office to come in and do investigation, kwa sababu tunafikiria ya kwamba kuna kitu kitendo ambayo inaendelea kule chini. Ambunge aya maugĩte ũiguano wao ũrĩa mekanĩrĩire ndwarũmĩrĩirwo na kamĩtĩ ya mĩgũnda nĩyagĩrĩirwo nĩ kwerethera ũhoro ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.